atumia makĩria maigana rĩmwe kuma gĩcagi gĩa Kĩkopĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahũrĩtwo njeki nĩ kanitha o ũndũ ũmwe na thutha wa gũtugwo na ng'ombe cia iria, mũbango ũrĩa ũhũthĩrĩte ciringi mirioni 8 kũringana na Bishop Jackson Kingore wa Nema Gospel Churches. Arĩa nĩo ene tabarĩra ĩno maugĩte ng'ombe ici nĩ itanyĩtwo gũcenjeria atumia ya ũtũro. Makĩaria hĩndĩ ya ũtugani ũyũ, mũmbunge wa Gilgil Martha Wangari na mũnini wa commissioner wa Gilgil Wilson Cheboy nĩ makũngũĩire mũbango makiuga nĩ ũgũcenjia mũtũrĩre ya atumia a ndigwa. Na tukite guku itura riri ria Karura kana Kĩkopĩ kuheana ng'ombe ici ciothe murona haha ũguo kuri atumia arĩa matari athuri ao metagwo atumia a ndigwa. Tukire ni tondu ni tuiguite tuna murigo wa kumateithĩrĩria na kwenda kurehe gikeno kana kurehe joy thini wa muture wao. Ngwenda gucokia ngatho tondu tukire haha umuthi twarikitwo ni ene kioneki giki Bishop Kingori na Pastor Lucy Kingori na kanisa yake ya Nema Grace Church ya kuma Dallas. Na turacokia ngatho na njukire ha kuonania political commitment tondu ona tungiruta wira wa thirikari gutiri ndi tungiruta wira wothe. And on behalf of national government, we want to say that we welcome this project. Bishop Jackson Kingori and our spouse have done a good thing by bringing the presence of God to Karura area. We in government are welcoming this project because we know that it's going a long way to support the government's MT4 plan, which is in support of Vision 2030. Ere ni gukena ngenete ni bishop na mutumia wake ni tondu wa kiheyo giki atureheire. Tutire tuona uguo guku gwitu na ona tutire igwete guo ona bururi ona kungi gugikika uguo.